Itura ria kieha nirigomeire ikari itura ria Kieni gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati thutha wa mundurume umwe kuraga Muiritu kuria kwirwo marari ndugu na gucoka kumuthika. Kuringana na Wanjohi Gacoki uria ni ithe wa mundurume uyu augite mundu mariganitie ni woronire irima riria muruwe arenjaga riria kioro riri thike kuria mageria ma kurienja maronire maguru ma Muiritu uyu kuria marahurire riboti ceceni-ini ya borithi. Public walishuku. That's why wakakuja kwa police wakatupigia report na officers wakakimbia pale. Na kwa kusema kweli walipata newly dug grave na napo juu wakapata kulikuwa na vitu zimechomwa kama manguo kama tile. Andu itura udumwe na andu a family ya mundurume uyu ni matigitwo na kimako kiingi kuona oikaine ta mundu mwinyihia na mundu mwendi thayo magitigwo na ciuria nyingi cia niki kiracungiririe njuragano ino. Na riu mwanake ucio ri kimwiri ndingiaria oru wake ni undu ndariguika ena hatia riu no ikorirwo ri undu wa kwambiriria na ni aturite mwanake mwega ni arutaga wira wa kuthondekera andu mahwa manyumba na contract nyingi ni arutaga mawira make. Mwanake ucio arari mwega muno, arari mugoreri tondu na to cukuru ari mugoreri kogo ri njoyo mugoreri wake na arari muruti wira tondu ni arathondekagira andu mahwa. Riu gondramakire muno ndigwa ati ni arekire giko kia urathoni muno ati ni aroragire Muiritu ungi riu ndarigwo arekire uguo niki ndigwa ndanyora njobi ndanyora banki no ndarigwo muno arekire uguo niki. Mihango ya gwethana na mundurume uyu uria uthiete riuriro no irathie na mbere gukirikana Muiritu uroragirwo ni wa kuma bururi turigaine wa Tanzania kuria njuragano na ngui cia kimucii ciongererekete na njira nene guku bururi-ini. Giribotera Kameme TV ritora kwa Wanjiru wa Furu.